Ica ikuhĩ ũteti wa kaunti ya Murang'a nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo na kinyi nĩ endi ũteti kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka gavana wa ihinda rĩrĩ Mwangi wa Iria na mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau, ũrĩa wonanĩtie nyota ya kũhagũra Mwangi kuma gĩturwa-inĩ gĩkĩ. No angĩkorwo ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kambuni ya Infotrack nĩ wa ma, nditimũrano nene nĩ ĩkoneka mũthenya wa gatano hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Kũringana na ũthuthuria ũcio, Mwangi wa Iria arĩ mũhari wa mbere na gĩcunjĩ kĩa 58, arũmĩrĩirwo nĩ Jamre Kamau ũrĩa ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 21, nake Dr Moses Mwangi akarĩkĩrĩria na gĩcunjĩ kĩa 1.6. Gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa andũ arĩa tũraririe nao maraugire mangĩcagũra Mwangi wa Iria rĩngĩ atuĩke ngavana wao, nao gĩcunjĩ kĩa 20.5, no tuge nĩ gĩcunjĩ kĩa 21, mangĩthura mũndũ ũrĩa ũracindana na Mwangi wa Iria etagwo Jamlek Kamau. Mwena-inĩ wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũseneta, Kĩambi Gĩtura arĩ mũhari wa mbere na gĩcunjĩ kĩa 35.4, arũmĩrĩirwo nĩ Irũngũ Kang'ata na 23. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 40% no kĩrathugunda meciria ma nũ magathura. Na gĩcunjĩ kĩa 35.4 mangĩcagũra seneta wa thaa ici ũrĩa ũmarũgamĩrĩire gwa kahinda gaka etagwo Kembi Gĩtura. Gacunjĩ ka 23 mangĩcagũra mũndũ ũrĩa onake ũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩu na kĩama kĩa Jubilee etagwo Irũngũ Kang'ata. Nakĩo gĩturwa kĩa arũgamĩrĩri a atumia Sabina Chege arĩ mũhari wa mbere na gĩcunjĩ kĩa 61, arũmĩrĩirwo nĩ Waithera Mũitherania na gĩcunjĩ kĩa 13. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 26 gĩtirĩ kĩratua itua rĩa nũ mangĩenda arũgamĩrĩre atumia. Gĩcunjĩ kĩa 61 maraugire mangĩcagũra ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu kwa ihinda rĩrĩ etagwo Mheshimiwa Sabina Chege Wanjirũ Chege, na mũndũ ũrĩa onake ũrahũranĩra gĩtĩ kĩu na tigiti wa Jubilee etagwo Waithera Mũithĩrania, ara andũ gĩcunjĩ kĩa 13. No ona kũrĩ o ũguo, Kamau ũrĩa o nake ũretha tigiti wa Jubilee nĩ agĩire kĩene ũthuthuria ũcio akiuga ndũrĩ kĩene. Ũthuthuria ũcio wekirwo kũrĩ aikari 800 kuma icigo 7 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.